Mĩaka mĩthiangu iria rĩa Ol Borosat kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩarĩ na ngumo ya mwanya kuona rĩagucagĩrĩria agendi kuma ituri itiganĩte cia thĩ nĩ ũthaka wa nyoni mĩthemba ngũrani. No rũgano rwa ũmũthĩ rwa iria rĩrĩ nĩ rũtiganu kuona rĩthiaga o na mbere na kũhũa. Na tũngĩthiĩ oro ũguo tũtegwĩciria ũhoro warĩo, iria rĩrĩ ngwĩciria rĩgathomagwo thĩinĩ wa magathĩti. Rĩhithĩte ũthaka na ũtonga wa kaunti ya Nyandarua ũrĩa rĩu makinya ma kũrĩriũkia nĩ mambĩkĩtwo na njĩra ya kũhanda mĩtĩ. Thomithio ũhoro wa gũthondeka mĩtĩ ya nacarĩ ya kĩndũire ĩrĩa ĩhotaga kũnyita mbura na getha maĩ maingĩre thĩ. Gũkĩrĩ ũũ, aikari nĩ mathingatĩtwo gũtaũkwo nĩ ũtonga ũrĩa ũmarigicĩirie na kũnyitanĩra harĩ gũcokereria iria rĩrĩ, kũrĩa arutwo maranyitwo ũgeni gũthomithio bata warĩo. Iria rĩrĩ rĩrarĩ hectares ta 10,000. Rĩu ndagĩka ĩno rĩu tũraria, harĩa he maĩ nĩ ta hectares 3,000. Koguo nĩ tũraria ũhoro wa atĩ iria rĩrĩ nĩ rĩthirĩte na gĩkĩro gĩa 2/3 kuma mĩaka 10 ĩthirĩte. Kũragwo kwa nguo rĩrĩa ciaumĩra kũrĩ mũingĩ hamwe na kũrĩithio kwa mahiũ hakuhĩ na iria rĩrĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa kũrerĩkana macũngĩrĩirie kũhũa kwarĩo. Rĩakoragwo na nguo, rĩakoragwo na nyoni, rĩakoragwo na thiia, rĩakoragwo na indo nyingĩ mũno. Thikũ ici ona kuona nyamũ thĩinĩ wa iria rĩrĩa ti ũndũ mũhũthũ. Thirikari ĩhũrĩtwo njeki nĩ gĩkundi kĩmwe kuma bũrũri wa Jeremani harĩ gũtigĩrĩra riri wa Ol Borosat nĩ wacokereria. We are really interested that this area will be under protection as a protected wetland and that the people of Nyandarua and the people who are coming here as eco-tourists enjoy this place and all see how the nature in Kenya is. Kũrĩ agendi ĩno nĩ thahabu kuona rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka maria 61 thĩinĩ wa thĩ marĩa mombagwo nĩ nyoni mĩthemba makĩria ya 400. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.